Andũ a nyũmba arata oro hamwe na atongoria kuma ng'ongo itiganĩte cia bũrũri megwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ ali metereire mwĩrĩ wa Ngabana Wahome Gakurũ kuma Thika. Mothiũ mao maihũrĩtwo nĩ kĩeha ona maithori makĩgeria gũkuũkĩrwo nĩ ũrĩa gũthire na mbere. Na mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩrĩo mwĩrĩ wa Ngabana ũkinyirio mocarĩ-inĩ ĩno kuma thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 kũrĩa gũthũkirio thutha wa mũtino kũhanĩka. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nyerĩ magĩtarĩria atĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩo kuona ũyũ nĩ Ngabana wa kerĩ gũkua arĩ wabici. Twagĩcoka twakĩrwo atĩ nĩ akĩhurũkirio nĩ Mwathani. Na tũrĩ Akristiano nĩ tugaga hingo ciothe atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, maũndũ mothe Ngai nĩ amoĩ. Ngai nĩwe ũbangaga rĩrĩa mũndũ agũka gũkũ thĩ, Ngai nĩwe ũbangaga mũthenya ũrĩa mũndũ akuma. Nĩ igũtha inene harĩ ithuĩ, nĩ njũĩ andũ a Nyerĩ nĩ mareyũria nĩkĩ o Ngabana itũ, no Ngai nĩoĩ gĩtũmi. Ũguo twĩ hamwe mũno tũkuga thutha wa nduma-rĩ nĩ ũtheri mũnene. No tũnake Ngai ekaga wendi wake, tũtirĩ tũngiuga, no twĩrire Mwathani amũige handũ hega. Ona atongoria kuma kaunti-inĩ ingĩ matinatigwo na thutha gũcakaya gikuũ kĩa Ngabana ũyũ. Na wathikĩria maũndũ marĩa arendaga gwĩkĩra kaunti ĩyo ũkaigua nĩ maũndũ manene, no naguo Ngai-rĩ ndũrĩ mũgarũri. Marĩa atongoria Nyerĩ ũrĩa mangĩka nĩ kũnyitana mũno na kũiguana, nĩgetha harĩa Dr. Gakurũ arendaga gũtwara Nyerĩ tondũ ndarathiaga wiki, atongoria acio matigwo manyitane matikagĩe na ciazo na hanini nĩgetha kĩoneki kĩa Dr. Gakurũ gĩkinyanĩre. Na nĩ njũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe Ngabana ararĩ namo andũ othe a Nyerĩ manyitanĩte mothe nĩ mekũhinga. Handũ-inĩ ha thirikari nene, mũnini wa President William Ruto nĩ ugĩte atĩ kamĩtĩ ya mathiko ĩgũtongorio nĩ Minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, Senator wa Nyerĩ Ephraim Maina na mũmbunge wa kaunti ya Rahab Mukami. Sote tunaomboleza kumpoteza huyu kiongozi ambaye alikuwa ameamkia kazi asubuhi na mapema. Ndũmĩrĩri-inĩ cia macaka ya President Uhuru Kenyatta na ũrĩa warĩ President wa tene Mwai Kibaki nĩ macakaĩte mũtongoria ũyũ, makiuga ararĩ mũtongoria wa mwanya kumana na wĩrutĩri wake. Ngabana Gakurũ was a great leader and an action-oriented man. Upon his victory in the August 8th election, he wasted no time but immediately embarked on serving the people of Nyeri with diligence and commitment. Onao magavana matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok makĩmũgathĩrĩria kumana na ũgĩ wake makĩria wĩgiĩ ũthii wa na mbere harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa 2030. And I do hope that whatever vision that he had for this particular term when he was being elected will actually be taken forward and implemented. Mũcirithania mũnene David Maraga onake nĩagathĩrĩirie Gakurũ akiuga ararĩ mũndũ ũrĩ na kĩoneki. Gikuũ kĩa Ngabana Wahome Gakurũ nĩ igũtha inene to kũrĩ aikari a Nyerĩ no nĩ bũrũri ũrĩ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkĩendithĩria nyũmba yake thayũ wa ngoro mahinda-inĩ maya maritũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa MACHARIA.